umuthi aini nio turarumburia hari riboti iriga kurekererio ni ruhonge rwa Kikombo iria tukurora kahinda gatari haraya igie ugayania wa mbeca cia aini uria ciunganagio no ria ikoretwo ikigayanwo ni aini kana ikigayanio kuri aini matiganite thiini wa bururi wa Kenya. No mbere ya tukinyite hau ri ndina turore mbeca ici cia aini ciunganagio na njira itari atia, ciunganagio na gikiro kihana atia, na ciunganagio ku mbere ya tukinyite hau ha uria mbeca icio ikoragwo ikiunganio. Haya, mbeca iria ciothe ciunganagio cia aini ciunganagio kuria guothe nyimbo ithakagwo, handu hothe hathakagwo nyimbo. Aria marathaka nyimbo icio ni marihagira kindu twitaga license kana marwa ma guthaka nyimbo icio. Turongorerie maundu kana kuria nyimbo ici ithakagwo. Ngari cia makiria ya 38 aya ici ni bathi uguo marihaga ciringi 12,000 ni undu wa guthaka nyimbo itiganite. Ngari cia 15 gukinya 33 makariha 8,000, ngari cia 6 nginya 14 makariha 1,000 iratemera 6, ngari cia kuma 1 nginya 5 ciringi 4,000. Na haha niho nduthi ire, ona gutuika nduthi na tuktuk itirehaga 4,000, no onao ni makoragwo makiriha ni uhuthiri wa nyimbo. Koguo handu hothe uiguaga rwimbo rugithakwo ruri rwa muini wa bururi wa Kenya umenye hari marwa mararihirwo. Marori marihaga ciringi 4,000. Ikumbi ria mugithi SGR angiko kuri nyimbo irathakwo o ikumbi ririhaga ciringi 20,000. Koguo angikorwo mugithi ucio uri na makumbi 5 icio ni ciringi 100. Icukiro cia ndege thiini wa kaunti ya Nairobi, ici ni icukiro cia ndege cia kimabũrũri iria twitaga international airports. Icio irihaga ciringi 400,000, no mbeca ici ni o mwaka. Icukiro cia ndege iria ire nja ya kaunti ya Nairobi no ni cia kibũrũri irihaga ciringi 300,000 o mwaka ni undu wa nyimbo iria ciothe meguthaka thiini wa icukiro icio. No ni hakiri ingi nini, icukiro nini cia ndege, kwa muhiano gicukiro kia ndege gia kuria Nyaribo Gathoni kuria thiini wa kaunti ya Nyeri, kiu gicukiro kia ndege kuriha ciringi 100,000 tondu ni gicukiro kinini. Gicukiro cia ngari iria tutaga bus stations kana thitĩnji cia kawaida ni ciringi 20,000. No ririkane mbeca icio ciothe turatararia ha ikiunganio ciagĩrĩire guthie igayanirio aini nigetha makorwo magiteithĩkana nyimbo iria makoragwo makiina. Micemanio ya campaign ni kuririkana mwaka wa 2022 gutire muthenya ono mwe kwaga campaign kuma giturwa kia MCA kwambata nginya giturwa gia president. Turore ari othe matafanagia campaign ri ni mathakaga nyimbo na ni mahuthagira nyimbo icio, na ni kwari na matetai aini amwe makiuga nyimbo ciao ni ciahuthikirire ni mwena muna woteti na matiarihirwo kana matiamukirire mbeca. Watho ugite ata iguru ria uhuthiri wa nyimbo thiini wa campaign. Micemanio ya campaign uri mucemanio uri wothe ni ciringi 600,000. No ningi tukiuma hau ri turore muteti we mwene, kwa muhiano uri urahuranira gituro gia president arihaga ciringi 400,000 nigetha campaign yake igithii na mbere no mathake nyimbo cia muini oro wothe. Uhoro wa kumakania haha ni ati angikorwo ni ndi muini na kiama kina kia uteti ni kirihite mbeca icio, no mathake nyimbo icio atari o nginya nie moke kuri nie kunjira ni mucoki turathaka nyimbo ciaku thiini wa campaign tondu ndi rungu rwa kiama kiria kirongania mbeca ici. Koguo utaragwo ati ni ngamukira mbeca icio muthia na gutuika ti hingo ciothe undu ucio ukoragwo ukihanika. No ningi hena ngurani ya mwena muna wa campaign kana kiama gioteti gukorwo magithaka nyimbo na gukorwo magita muini muna makamwira mucokiru twenda gukuhe wira wa gucanjamura andu wa kuinira andu hindi ori gukuriho mbeca ciaku ire kado tondu makuhe wira uri ta muini kiumbe. Koguo hena ngurani. Aria the mahoranagira gituro kia governor thiini wa campaign ciao mari ha ciringi 150 magitabania campaign ciao ni undu wa nyimbo iria ciothe meguthaka. Giturwa kia useneta ciringi 100,000, mubunge wa county aya ni aria metagwo woman rep ciringi 50,000 na mubunge ona kene ciringi 50,000. Ma MCA marihaga ciringi 12,500. Aya duka cia wonjoria thiini wa county cia Nairobi, Mombasa na Githumo, duka icio irihaga ciringi 300. Koguo riria waingira supermarket kana duka nene ya wonjoria uigua hari turimbo turathaka wo githii na mbere na kugura indo ciaku ni marihite mbeca ici, na mangia kuriha ni megukorwo maunite watho na no mahurwo faini. Ceceni cia TV na nginya radio
icirehaga kuringana na umithio ria marona kumana na nyimbo icio. Aria marathaka gicunjĩ kia 30 kia nyimbo magathi na mbere no memerekia wao iri TV kana station ya radio mekoriha gicunjĩ kia 4.5 kia baita iria marona ta station. Hau kabere mawatho maya ni ma mwaka wa 2023 ni hari na mangĩ ma mwaka wa 2020 macio mataririe muigana muna uria station ya radio na station ya TV ikuriha no riu ni magarurukite undu riu marihi macio mararihwo na gicunjĩ kia nyimbo iria irathakwo koguo marihi maya ni megukorwo mari iguru ukiringithania na ma hau kabere. Station cia TV na radio iria irathaka gatagati ka gicunjĩ kia 30 na gicunjĩ kia 70 kia nyimbo mekuriha gicunjĩ kia 7.25 kia baita. Ndika ni wona uria tutaririe kundu kuingi kuria nyimbo ici ithakagwo o kundu ni urarihira na mbeca icio muthia icoke cia gukinyira aria matungire na kuina nyimbo icio. Icini cia TV na radio iria ciina nyimbo mathakaga makiria ya gicunjĩ kia 70 acio nao mekuriha gicunjĩ gia 10 kia baita iria monaga. Inyothi saluni duka cia iratu na ne nyingi muno makiria guku thiini wa kaunti ya Nairobi ni ukiranagia ku matura-ini ukaigua nyimbo cianarire muno duka cia iratu mari ha ciringi 7,500 riria kwina ma road show rori iri ha ciringi 50,000 ngari nini irihaga ciringi 20,000. Kambuni ici nene iria cietagwo corporates irihaga 990,000 na gutuika maya ni marihi ma mwaka mugima. Ona thibitari ni irihaga marihi maya. Thibitari gikiro kia level 6 ciringi 1,000,000, level 5 nuthu milioni. Thibitari wa level 4 200,000, thibitari wa level 3 80,000. Irabu irahaga gicunjĩ kia 80 kia marua ma kuiga biacara kana marua ma wendia wa njohi. Nyumba cia disco iharo cia ciana guthakira thiini wa kaunti cia Nairobi, Mombasa na nginya ici ni iria cietagwo amusement parks kuria ciana ithiaga kwina mithako itiganite magathaka ni gukorwo na nyimbo irathakwo na aria marathaka ni marihaga ciringi 30,000. Haya mbeca icio ri ciuganagio ni honge ici: Music Copyright Society of Kenya MCSK, Kenya Association of Music Producers kana CAMP na Performance Rights Society of Kenya PRISC. Honge ici ithatu ri ciuganagia mbeca icio rungu rwa ruhonge ruikene ta Kenya Copyright Board. Na ruhonge ruru rwa Kikombo na njira nguhi ni rurega kurekereria riboti rukiuga mbeca iria cionganitio ni honge ici ciothe ithatu ri itiratwarana na marihi maria aini mamukirite. Honge ici ithatu MCSK, CAMP na PRISC mwaka muhituku wa 2023 monganirie muigana wa ciringi 2,200,000 hakuhi ma 50, 2,249 na 687 hari mbeca ici ri gicunjĩ kia 70 kia mbeca ici nicio ciagĩrĩire gukorwo igithie kuri muini. Gicunjĩ kiu kingi kia 30 ri githiaga hari urugamiriri wa kambuni ici tondu kambuni ici kiongania mbeca icio ririkana ciina wabici kwina aruti wira kwina maabitha marathurima kana aria marathaka nyimbo ici ni maciriheire andu acio othe ni mekubatara kurihwo mishara yao kwina ngari irahuthika ni kubatara gwikirwo maguta kiria twitaga operations kana maundu mbeca iria ikurugamirira wabici cia kambuni ici kana honge ici ithatu moe gicunjĩ kia 30 gicunjĩ kiu kingi kia 70 ri gikorwo gigithie kuri aini. Gicunjĩ kiu kia 70 ni gikinyeire aini hihi anja ni aca itimakinyeire gukinya riu kuringana na Kikombo. Kwa muhiano muini ugwitwo Musaimo ri ageriire kurihwo ciringi 588 ni cigana imukinyeire ciringi 98. Muini ugwitwo Otile Brown nyakiageriire gukorwo kiamukira ciringi 720 iri mukinyeire cia mwaka muhituku ni ciringi 120. He muini witagwo Ruben Kigame ni ari ngumo wainite nyimbo cia kugoca ageriire gukorwo kiamukira ciringi 734 amukirire ciringi 122 na ruhonge ruru rwa Kikombo ruroria mbeca ici aini ya matamukirite ri cieko na magite gukorwo magiciamukira niki. Mutigaire John Dimathi ni muini wari ngumo muno na nyimbo ciake no irathi na mbere na guthikiririo ageriire gukorwo amukirite ciringi 420 ririkana ona atari ho nyimbo ciake no irathakwo no ciringi 70,000 no cio tu
iramukinyeire he muini ungi ugitwo Praise Makena ena ukuru wa miaka 20 nake aragereire kwamukira ciringi 660 akiamukira ciringi 100 ria 10 koguo ni ukuona na gicunji kinene mbeca icio itikinyeire aini. Solomon Mkubwa ciringi 74,000 handu ha ciringi 444 koguo na gicunji kinene no tukiuge mbeca icio itikimenyeire aini. He muini ugwitwo Rehema Lugose nake aragerirwo gukorwo kiamukira milioni 4.5 na ciringi 540 no iciamukinya ciringi 750 handu hau uguo. Joseph Ngala handu ha ciringi 600 akiamukira ciringi 100 na muini ugwitwo Jackson Wambua nake aragerirwo kwamukira makiria ya nuthu milioni no iria imukinyeire itikinyete ginya 100 ni ciringi 91 harĩ igana. Hena ndereti ingi irathie na mbere iguru rigie marihi maya ati kana no makorwo magikinyira aini kuhitukira ruhonge rwa eCitizen. Uhoro ucio gayukanitie anyitite maita meri amwe makiona uri mutatara mwega ari angi makiuga thirikari ikihena riendekiria riri nitetaramenya mutatara woria aini magiriru gukorwo makiunganirio mbeca na magiciamukira ni ndereti ikoretwo githii na mbere ntugieterera tuone kana undu ucio ni gukorwo ukihanika. Aini itu nitumendete muno tunena mwihoko wira uria marutaga wa gutunga na kuina nyimbo na gutucanjamura gutukenia na nginya gutuhunjiria ni megukorwo makiona umithio wa wira ucio kuhitukira mbeca ici iria magirire kwamukira iri kihoto kiao na iri kuringana na watho. Iyo ni utaukiro gitu muthenya wa mothe wona twacokereria tugutwara iharo-ini.